Hati hayai muratare kengutare Grekumago ni ujokago. Tabidi uset vizuri ukaribia hiyo setup nilikuwa nimekuwekea. Gaina mwega. Thank you, Jesus. Akonia mĩrimũ yothe na kariganĩrwo nĩ ũrĩwehia rũĩmbo ndiga nĩ rũĩ rũu atĩ Ngai nĩ mwega na hana mũndũ wanawe riraga kuohera Nema. Agakonia mĩrimũ yothe na kariganĩrwo nĩ ũrĩwehia kinĩ werona No, ndaigua. No rwĩho rwĩmbo rũu rwĩho ndikuga rwĩ mabuku-inĩ ndĩcua no rwĩho Chwari mũthee mũndũ gũbundithagia mĩthemba ya nyĩmbo anjĩra nĩ kũrĩ thaburi kũrĩ cia kĩroho cio ingĩ anjĩrire nĩ irĩkũ ciuma mĩthemba ĩtatũ rĩu kĩinaga thaburi na cia kĩroho na nĩ kũrĩ cia kũinĩra Ngai rĩu ngwĩciria nĩ rwa kũinĩra Ngai that's good. Anyway, amazing. Karibu sana mwereri wa Barũthi wa Thayũ TV. How are you? Good evening, good morning, good afternoon. Harĩa hothe ũrĩ. We are here. We are back. Twacokereria. Tũtirĩgaine nĩ tũranĩtwo mũno.
But we are here. Nijue nitũrĩte mũno mũndũ gwĩtwo S. Jones, Laura, arĩa angĩ makĩrĩ gũkũ. Karibuni sana. Karibuni. Thutha wa kũra kwa ihinda iraya, twĩ haha rĩngĩ. Na mũndũ gwĩtwo Daktari Njoroge, ndungata ya Ngai Dr. Njoroge. Asante. Share video wa link yo share. No karibisha andũ erĩ atatũ arĩa ũngĩkenda gũtuana na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ makĩrorera. Gũtuĩka kĩrathimo by the way. Keria mũndũ ũmwe kana erĩ. Yes, yes. Na andũ kũhunjia nĩ njĩra nyingĩ. Na kengwĩre. Nĩ ahunjia. Ĩni. Nĩkĩndũ matuĩkĩte kĩrathimo kuma hĩndĩ ya watũrire haha. Matuĩkĩte kĩrathimo mũno. Amen. Twahunjagia ũhoro wĩgiĩ gũtuĩka kĩrathimo. Yes. Last week. And we thank God. Tondũ mũkoretwo mũrĩ andũ ega. Amen. Nĩ mwatũtirithia kiumia kĩgima wega. Na kiko kiu nĩ gĩatũrathimire mũno. I can tell from the response. Yes. Na andũ nĩ magagĩtuĩka kĩrathimo. Amen. Gacagaca-inĩ ũyũ. Tũcokerie ngatho mũrũ wa ithe witũ gwĩtwo Agnes. Aigire ona nĩ gũtuĩka kĩrathimo kwĩ mũtungatĩri. One. Arathimwo mũno mũno makĩria Agnes. Mũno. Nĩ ũndũ wa gwĩka guo. Yes. Ubarikiwe sana. Amen. Sio kawaida. Ti kawaida. Ti ũndũ wa kawaida. Ĩyo nĩyo ma. Yes, ũkoretwo hana atĩa? Niĩ njagĩrĩte mũno. Ngai no aratũteithia. Nĩguo. Na nĩ agĩkoretwo arĩ mwĩhokeku. Na ithuĩ no tũratambia ngumo ĩno njega. Nĩguo. Tũrathiĩ tũkĩraga andũ Kristo arĩ kuo. Na no tũragĩthiĩ tũkĩmeraga Ngai no amendete. Nĩguo. Na ithuĩ tũtiagĩũka rĩngĩ. Nĩtuoka rĩngĩ. Ĩni. Tũthiĩ na mbere na kũmahe ũhoro ũyũ mwega. Oh yes. Andũ maũkue na ũritũ. Na maũkua na ũritũ rĩ, matũteithie gũkua Kristo na ũritũ. Oh yes. Na mũno makĩria twĩ haha nĩ ũndũ wa biacara ya Kristo. Ti ithuĩ enyewe. Nĩma. Tondũ tiga nĩ Kristo. Tũngĩrĩ kũ? Tiga nĩ Kristo nĩ ũngĩũkire? Aca. Nĩ ũngĩarahũkire? Tiga nĩ Kristo rĩ, nĩ kĩũngĩũĩ. Ũgĩ wothe nĩ Kristo ũheanĩte. Tiga nĩ Kristo. Tũtingĩrĩ kuo. Tũtingĩrĩ ho. Nĩma. Tũtingĩũĩ. Tũtingĩrĩ riri. Ĩyo nĩyo ma. Tũngĩrĩ andũ a ũguo. Tũngĩhana andũ a kawaida. Koguo therefore twacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ in one way or the other we have a reason to thank him. Oh yes. Koguo ona nĩ tũgũkaribisha na twakwĩra ũke tũigue ũhoro hamwe. Na tondũ ũhoro ũyũ ũgĩaga cama oro mũthenya. O ũrĩa ũragayanwo ũthiaga ũgĩte gĩcama kĩho. Na ndũthiraga value. Na ndũthiraga value. Na ndũthiraga cama. Ũrĩa ũraũiguĩte ira ũheagwo mũthĩ ũkarigwo kana nĩ ũrĩ waheo rĩngĩ. Nĩma. No gũtũka gũkundia. Na ithuĩ kĩbarũa gitũ nĩ gũgũkundia. Tondũ nĩ twamenyire atĩ Kristo nĩ mũcamo. Na nĩ mũcamo ũrĩa mwega. Na we ũtacamĩte Kristo ndũrĩ ũndũ ũĩ. Very true. Ndũrĩ ũndũ ũĩ. Very true. Nĩ kaba ũngĩmũcama. Kana ũmũmenye. That is it. That is it. Rĩu nĩ ndagĩkena mũno nĩ gũkorwo hamwe nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũno makĩria na gũkorwo ndaũkĩtwo atĩ na ũthathiĩ na mbere na kũhunjia kiugo. Na ona tũgathiĩ na mbere na gũkaribisha gũkũ ũhoro through Thayo TV. Tondũ ndakwĩrire gũkũ nĩ mũciĩ. Na gũkũ nĩ twendete ageni. Na tũkwambĩrĩria na introduction no nyende wambe ũgeithie andũ na ũmere kũrĩa YouTube-inĩ yaku na Facebook rĩ marĩ gwĩtaga ũ. Tondũ nĩ marĩ kuonaga mũno. Marĩ kuona ũkĩheana kiugo. No kũmahe ka biography kanini we wĩ ũ. Ũheanaga kiugo atĩa na kũ. Thengiũ mũno wa mbere nĩ ngatho. Nĩ ũndũ wa mweke ũngĩ Ngai agĩtũhe. Nawe ũgagĩtĩkĩra gũtuĩka kĩrathimo. Nĩguo kiugo gĩkĩ kĩhunje thĩ yothe. Tondũ tũtinoka kũhunjĩria Kenya. Kiugo twatũmirwo kũrĩ mabũrũri. Na ndĩragĩtĩkia ona tekinoronjĩ yagĩũkire gũtũma kiugo gĩkĩ gĩkinye mĩciĩ-inĩ. Gĩkinye bũrũri wothe na thĩ ng'ima. Koguo ndĩna ngatho mũno. No ngĩamũkĩrĩte ona niĩ responses nyingĩ
muthenya wa Saturday ni twari kuria mwena wa Naikuru. Kwari na consecration. Actually Friday kwari na consecration ya Bishop Mungai. Kuwa ndari na linki onda meiketie grupu ya hujia. Bishop Mungai no AKAG ni orugamirire KAG Naikuru. Ndake meiketie na hujia ne majiraga kiugo ni kiega. Nimeo neo njira ni tutuike kirathimo. Na koguo ndiretekia wira uria turaruta ni mwega. Mwirori ungenda kunyamukira no thie haria YouTube. Actually oro hau uri twarikia usachi Pastor Michael Njoroge. Michael Njoroge. Ungeingira hau ungesachi uguo YouTube ni ukuona ihunjio iria ciothe twanahunjia maundu maria mothe twaneka na macio mangi tuguthi na mbere na gwika ni ukwamukira kiugo hau. Na nie njugaga wira uria ndaheirwo ni umwe na ni muhuthu na no murito. Ni nyambe menye Kristo njoke ndume andu othe mamumenye. Na nikio turi haha ati kiria ndamenya kiria ndaguuririo na nie ngoka tugathi na mbere na kugayana ithuothe tugagikura. Mandiko thiini wa Efeso maugaga ati gitumi kia Jesu atuhe arutwo, apostles, evangelists ni ati niguo mwiri wa Kristo ukure. Ukure kiwitikio, ukure ukinye haria Kristo endaga ukinye. Ati nie nawe na Kristo tuhanane. Na koguo cio niguo wira witu. Haria Facebook no githie wethe Dr. Njoroge ni DR Njoroge kana wethe Pastor Michael Njoroge gwiciria page icio ciothe ikiri kuo na hau ni uria mukagira kiugo. Na o muthenya ni ngoragwo na Bible study muthenya wa Monday, muthenya wa Wednesday na muthenya wa Friday. Kwambiriria thaa 3 cia utuku. Riri ni ihinda riega ria mahoya, kuigua kiugo na guthathaia. Na uguo niguo ngikoretwo ngika. No rio kiwi riu gugithie gugitwara kihunjio ni ari kana ndari Syokimau ndetetwo ni Women's Guild ya kuria Syokimau. Mari na muthenya mugima wa mahoya tugikona ihinda riega muno. Muthi ni ngiuma gutungatira arutwo na riu tutikire haha. Ngai no aratuteithia. Utungata uti wa toho no tukarihwo nima Mwiro baraiga utungata uyu ti wa toho no tukarihwo ti herithia. Koguo ketho tungate. Yes. Yes, etagwo Dr. Njoroge na no mumemerekia wa radio. Koguo umemerekia ni muingi thiini wake na twakiingira TV riu. That is it, na rutwo TV-ini. Koguo ndemukaribishe officially nigetha he andu kiugo na haha twi haha kwaranĩria kumwitikire twaranĩrie. We here to talk. Twire andu ma na nigetha meteithie andu. Nima tukaga haha ona tugika maundu maria mangi mothe twika nginya my investment and everything. Ngai mbere. Na twatwa kumwaria ithuĩ tutimurutaga twaragio riari chararuko nigetha aria mendaga kumumenya na mamutaukwo wega tutikamehereria gacunjio na kamwe. Ona karia karatutindika tugathomaga tukeho nima tutikongerera kana turutarute. Tega igoto mundu eno horo muingi muno angimukundia na nikio ndiramwirire oka nguonie githima. Tumatahirie. Yes, twagithio ni Nina Rose Waithire kuria Saudi, S. Jones haria Garden Estate, mundu gwitwo Laura na Brighton name othe meguku o hamwe na mundu ungi akoni uranyona just say hi. Njira hi nigetha tukugeithie no gishia link ino nigetha riothe maraturumirira mahote kumenya twikuo. Twi haha ndagika 30 ithiete muno. Koguo no wega ugite murata guo kiigwe kiugo. Yes. Na ni wega ungitikira twike kirathimo kuri ithue ikiria andu eri atatu ikia group ine ya family angikohe handu ungiposti angikohe mundu ngira thikiriria kiugo kiu mwere athikiriria. Andu mahonaga na njira nyingi, andu mateithikaga na njira nyingi. Njira imwe ni gwitikira tu gutwika kirathimo hari mwe muturire wa mundu ugacenjia nake Ngai agathi na mbere na kuhingura mirango. Gwiciria ni ihinda riega no twambiririe na mahoya tucoke turike kiugo-ini. Reke tuhoe. Jehova Ngai ni twagucokeria ngatho
wene we Ngai na gutire Ngai ungi tawe. Turi haha niguo tutamburukie ngumo ya mawiko maku. Turi haha niguo tuge maundu maria mothe mega utwekeire. Turi haha ni undu wa kiugo giaku, turi haha gwathika tondu watwirire tuthie thi ngima. Na Jehova Ngai tuhunjie uhoro uyu waku uyu mwega. Na nikio turi haha Jehova Ngai muthamaki. Na riu ndahoya kwetukira Jehova Ngai mitambo ino ya Baruthi TV. Mundu wothe Jehova Ngai ukuingira gutwirorera ndamuhoera irathimo. Na ndahoya utwaririe Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. We waria andu ni mahonaga. We waria we ni wohoraga andu. We waria ni wabararagia ni urathimaga. We waria kuria gutari ni kugiaga. We waria Jehova Ngai kuria kuhatite maundu ni mahatukaga. We waria Jehova Ngai andu aku ni mamukira thayu. We waria Jehova Ngai ni twamukagira wega waku, tukamukira utugi waku, na Jehova Ngai tukona hinya waku. Gitikire ono muthi utwaririe. Gitikire ono muthi Jehova Ngai ohonie ngoro citu. Gitikire ono muthi utwikire hinya. Gitikire ono muthi wabambatirie witikio witu. Gitikire ono muthi uturute njira ciaku. Jehova Ngai gitikire ono muthi uturute wendi waku. Na wona weka uguo Jehova Ngai ngumo nogoci ni igugucokerera. Na riu Jehova Ngai no atuheire matu na nitumategete. Itikira gutwariria no tuhe kunyita na twaigua Jehova Ngai ututeithie kurutithia kiugo giki wira. Na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nikio twahoya na twacokia ngalo. Amen. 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 Umuthi kiumia ketuku ni twaririe uhoro mwega muno. Twaroraga meciria ma Ngai riria atua kurathima mundu. Na riu umuthi ni ndirenda turore undu ungi Ngai ekirite thiini wa ngoro yakwa. Na ni undu ndiretikia ati ni ukurathima andu aingi muno. Umuthi ndirenda turore ithabu ria Ngai. Ithabu ria Ngai. Uria Ngai ekaga ithabu riake. Tondu ungirora uria Ngai arutaga wira, norore uria ithuĩ turutaga wira, ni ukoraga hena ngurani. Ithuĩ nie nawe tui 1+1 ibatie guka 2. Ithuĩ tui ati weka 2+2 ibatie guka 4. Riu umuthi ni tukwenda turore atiriri ithabu ria Ngai riingagira atia. Kou ni kuga atiriri Baruthi huthie horo ati hari maundu tugeragia turi ta andu. Ukageria tondu uwe ithabu riaku riwe weko maya nimo maumirira. Ungikira kio haha wikire kio haha haria niho batie nyumirire. Ithuĩ ithabu ritu tuwe atiriri ingithie kirathi tuge na thome maya nimo batie gukorwo mari maumirira makwa. Umuthi ndirenda turore atiriri nake Ngai agikira mundu ithabu ri arikaga atia. Hihi ekaga ta riako. Ekaga ta riako. Tondu ariri andu angi Baruthi no muthi ni ngwenda twarie ma. Ti andu tiothe matakoragwo na kio. Ni kuri andu me kio bururi uyu. Korwo ni kuri andu ahoi. Ko ni kuri andu mokagira tene. True. Ni kuri andu mena maundu maria mothe angiko ni githomo he mundu muthomu. Angiko ni gwetha wira he mundu wethaga. Angikorwo ni kugiginyana matungiaria ma he mundu tui ugiginyanaga na ngoro emwe. No ngirora maumirira he handu ithabu rirora. Kio giki ria ngahura ndiru. Ngimenyaga riumirira riu uri hana. Bas. No ndarihitia. Ukona ni naku. To ndikumenya ithabu ria Ngai. Huthiria riakwa. No ria uwi na expectation ya mundu karia Ngai karirire. Riu nirio ndirenda turore umuthi na ricama reke ngwire tondu ni mariti hana ria mundu. Ithabu riaku riui ati niguo Ngai akurute haha gukinyie haria no nginya maundu maikare o, no nginya wike o, no nginya wirutanirie. Riu turenda turore atiriri ungika maundu macio mothe ri kuringana nawe uria wi ithabu ri maundu marege tuingire Luka 5. Ena ithabu ria Ngai tuingire Luka 5. He uhoro wina cama na kiugo gicama. Kiugo giki no gigukirio tuko giguthekie. Okera wambie gutheka. Kwanza waririkana ni Ngai we uri muhuri wa mathabu. Ndui Ngai
tau wehe kaundu ugeragia oe mahaha ingĩingĩra nĩ ndaimĩra no imĩra nake Ngai arakurora ũguo agakwĩra my son relax relax haha ithabu rĩrĩa ngwĩkĩire tirĩo rĩrĩ ithabu rĩrĩa ngwĩkĩire ngũgũthengia haha ngũingĩri harĩa ithabu rĩaku rĩingĩrane tũingĩre Luka 5 Masai Borona Tabitha Ndung'u na mũndũ gwĩtwo Penina Wambui mwena Sifira Blessing Gladys McCormick na Shiro Making nĩ mwetereire kũigua ithabu rĩa Ngai tondũ nĩ Tabitha ndĩramenya ahũthagĩra rĩake ndamũrora mena nina mũndũ na rĩake tũhũthaga mũndũ rĩake na mũndũ ena gakiurĩte ũcio wathiĩ gũkũ gakarĩte rĩaku rĩtiraingĩra andũ ĩrĩa Ngai rĩoiga atĩ Luka cigana 5 we Luka 5 na andũ ndĩrenda tũrore haha Luka 5 tũkwambio hau ĩmwe tũikũrũke nĩ karũgano keho kega mũno na rĩrĩ mũthenya ũmwe Jesu arũngiĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria cia Genesareti nakĩo kĩrĩndĩ kĩa andũ aingĩ nĩ kĩahatĩkanaga kĩmũkuhĩrĩrie nĩguo gũthikĩrĩrie ũhoro wa Ngai nake akĩona tũtarũ twĩrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩu tũtigĩtwo ho nĩ ategi a thamaki arĩa mathambagia neti ciao cia gũtega agĩtonya gatarũ kamwe nako karĩ na Simoni akĩmũthaitha agatonyie maĩ-inĩ keherere hũgũrũrũ-inĩ agĩcoka agĩikara thĩ akĩambĩrĩria kũruta andũ ũhoro arĩ gatarũ-inĩ kau na arĩkia kwaria akĩra Simoni atĩrĩrĩ twara gatarũ harĩa hariku mũikũrũkie neti maĩ-inĩ mũtege thamaki nake Simoni akĩmũcokeria atĩrĩrĩ mwathi witũ tũrutĩte wĩra mũritũ ũtukũ wothe na tũtinanyita kĩndũ ona kĩ no tondũ nĩ woiga ũguo rĩ nĩngũikũrũkia neti marĩkia gwĩka ũguo makĩnyita thamaki nyingĩ mũno nginya neti ciao ikĩambĩrĩria gũtuĩka haleluya nĩ ũndũ ũcio makĩheneria arĩa marutithanagia wĩra nao arĩa marĩ gatarũ kau kangĩ moke mamateithie nao magĩũka makĩiyũria tũtarũ tweri ki o nginya tũkĩambĩrĩria gũtonyerera maĩ-inĩ hĩndĩ ya Simoni Petero onire ũguo akĩigũithia maru-inĩ ma Jehova ma Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ njeherera mwathani niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia nĩ gũkorwo we na arĩa othe marĩ nao kana gũkorwo we na arĩa othe marĩ nao nĩ magegire mũno nĩ ũndũ wa thamaki iria manyitĩte ona Jakubu na Johana ariũ a Zebedi arĩa marutithanagia wĩra na Simoni nĩ magegire nake Jesu akĩra Simoni atĩrĩrĩ tiga gwĩtigĩra kuma rĩu ũrĩtegaga andũ Ngai arathime kiugo gĩake amen Baruthi kiugo gĩkĩ nĩ kĩndathimaga kwasa ndagĩciria na mathabu no mũthĩ tondũ ndĩ mwarimũ kiumia kĩhĩtũku nĩ twaroraga macokio ma mũthuri ũrĩa waikarĩte karia-inĩ ka Bethesda mĩaka 38 Jesu akamũria nĩ ũkwenda kũhona nake akamwĩra ndirĩ na mũndũ ũmũthĩ no tũkũrora macokio ma Simon Peter Jesu akĩmwĩra ikia gatarũ nake rĩ agacoka mathabu-inĩ make akamwĩra tondũ nĩho twathoma ũguo ratwĩra rĩ ithuĩ twatinda gũkũ thamaki twatinda ũtukũ mũgima tũraire iria-inĩ nĩ tũkĩgeria gũcitega no nĩ Jesu amwĩra atĩrĩrĩ oya gatarũ gaku ingĩra iria-inĩ ũmũthĩ nĩ ngwenda ũtege kĩ ũtege thamaki ririkana tũrenda tũrore ithabu rĩa Ngai ha mũndũ ũngĩthikĩrĩria maandĩko mau rĩ age mathabu ũguo twamathoma mũndũ ũngĩrithikĩrĩria age ithabu handũ andũ maraire magĩtega matinagwatio na kĩ na nĩ anogu Jesu okoho amwĩra tonyoho rikarikia he kĩama ndĩrenda gũkũringĩra kwa mũndũ ũtarona ithabu tondũ maihe na ithabu rĩega na ithabu rĩa Ngai ahũraga 0 tau ũngĩrwo 0 times 4 yũkaga 0 tweragwo 0 ĩgũkorwo na mbere ĩngĩ harĩa rĩu ũmũthĩ ndĩrenda tũrore rĩrĩ ithabu rĩrĩ rĩa Ngai na ndĩrenda tũtwarane nawe wa mbere na haha ndũkande tondũ ithabu rĩrĩ rĩna cama ngĩrĩkia nawe ũgũkorwo gĩtheka haya ũndũ wa mbere
tukerwo atiriri Jesu athire karia-ini gaka getagwo ga Genesareti hau ni hwari koguo undu wa mbere mandiko maratwira ni atiriri andu aya wa mbere ni ategi a thamaki ucio ni undu ndikwenda origanirwo haha twina ategi a thamaki undu wa kere ndikwenda origanirwo me iria-ini kuria thamaki ikoragwo ona hau ndikwenda origanirwo undu wa gatatu ni ati andu aya ri mari na tutaru koguo andu aya ni ategi me haria hagiriire kuria thamaki ikoragwo mena tutaru no ndungi mena neti cia gutega nginyagia hau ri nikio rona andu acio ta matari na matina tumana nio mekuo yes na actually mandiko maratwira atiriri ati andu aya mari ategi a thamaki njorua koguo ti andu mataramenya uria itegagwo ni andu ategi a thamaki njorua nginyagia hau turona ithabu ria mundu haya undu ucio ungi andu aya mararite iria-ini utuko mugima makigeria gutega koguo ti guta turariria ti guta turaria uhoro wacio nginyagia hau rona ithabu ni andu mekio ni andu marokaga ni andu ma investite mena equipment cia wira thamaki kuria ikoragwo nikuo mari koguo andu aya ti ati mari in the wrong location mari kuria kwagiriire na mahogani yes ni andu maigereire mbeca few ni investors matari na wira matari na itheru haya nduwa no cia thahabu andu undu ucio ungi andu aya mari no shamba guthie iria-ini utuko ti undu muthu ti undu muthu gukorwo iria-ini ta riu Indian Ocean tondu ndanathie ri mundu ucio ni mundu wina shamba ni wirutiri yes ni mundu ubangite gucaria ni mundu wikio ni mundu ugite atiriri it is now or never ni mundu raigata thina mundu haririe wingi kuigata thina mundu rauga gwakwa kindu thuire no thina na coro muhiu ucio ni mundu raiga uguo koguo andu aya ri he ithabu ndirenda tuhure twi nawe ithabu ria mundu andu aya me haria hagiriire ta mwiroreri uratwirorera haria hagiriire ma ko ni mwarimu ko ni mwana biashara o wira uria mundu arutaga haria hagiriire mundu ucio ena indo cia wira angiko ni gataru ena gataru angiko ni neti ena neti na in fact tondu thamaki itigethagwo mugunda mundu athia gucietha mugunda andu aya mekaria-ini undu ucio ungi tukongerera tukauga atiriri andu aya ri mena ugiriru wa gucitega maundu macio mothe ndauga ri ithabu-ini ria mundu nimo matumaga mundu agacire tariu umuthi ungiuka gubundithia mundu biashara ni ukumwira ithabu-ini ria mundu angiko ni wenda gutuika investor etha kia number 2 angiko ni wenda kurithia nguku etha tucui ucoke umwire atiriri etha mai etha indo iria ciothe ingibatarania ucoke umwire kuma umuthi ndugakomage kinyau no giuke no kore atiriri nikiriire indo ciaku riu nirio ithabu ria mundu no riu ri ona ithabu ria mundu riagirite oguo ri twina thina tondu mandiko maratwira atiriri andu aya maraire iria-ini utuko mugima makigeria gutega thamaki makera Jesu atiriri uguo aratwira twike ri ni tugwikite turaire kuo yes na Jesu amakora magithambia neti tutaru ni mapakire andu aya matire wira no ririkana andu aya mena ugiriru andu aya niogire wira yes but they are already frustrated gutire kindu kiroimia na mena kila kindu riu nguri atiriri ithabu ria mundu ria kinya haha ri ko ni biashara no wambia ko ni undu urageragia no wambia ko ni uge no wathie thukuru angiko ni kurama njuire no wathie thukuru saruni no waiga indo cia equipment ici cia njuire no warehe no bado utire mundu uri ingira nduri uranyitia thamaki ona imwe ithabu ria kinya hau ri mundu ekaga atia kiu nikio kiuria kio muthi na nikio ndenda turore atiriri ithabu ria Ngai tondu ithabu ria Ngai nirio ricenjagiria mundu ke ngwire baruthi ndauga angikorwo nima he undu umuthi andu tungirora tumenye uyu ti ugutakoragwo naguo hena andu tungirora tuge ati mundu uyu ma ni investor ni ageretie angiko ni gataru enako angiko ni neti enayo angiko ni ugi enayo
Ako une kuga atiriri he mundu barothi umuthi angiko ne githomo maratathie namo meme thigo no kia kuonia atiriri nie thomete ndina kina na kina na kina na kina ithabu riuragira ku mundu ucio angioka kwire umuthi ni ona wira ndiri na ithabu riake ta mundu ni arikite tena degree ndinayo na andu ane getha mandikane ni umendaga yes na ti ati dia puraite ni ngeretie ngora thongithie kuo na ngetio marata na makamona yes kone thuti ndragurite ya interview gathie kinya interview makajira ni mona biu biu ndi mubombu thimu namba yaku twi nayo no he form he ithabu atari he ithabu utangimenya riri knowledge we nayo no ukona maundu maria mothe mendagwo ni mundu ta andu aya kindu kiria giothe giabataranagia mamenakio na hane ithabu ria Ngai ringenagiria tondu utangirimenya ni ugukua ngoro ta andu aya ko ni gataru ni ugukaiga haria ko ni neti ni ugucikunja ni uguikara haria uheage ni riua wina indo ciothe na uge atiriri Jesu akuria umwiranie maundu macio ranjira ni ngeretie biashara yo ranjira barothi ndimiwe muno nduri undu ungi angikoe mundu miwe nini riu ithabu ri rithukagira ku angiko riu mundu uratuthikiriria rikio ni ari ugie naguo angiko ni ku invest indo cia wira enacio passport nayo maundu mothe namo riu mothe njitikiria ngorehere ithabu ria Ngai tondu he kindu kiagaga na kindu kiu riria kionekanaga niho muturire ucenjagiria ma na hau niho riu ndirenda turore hallelujah ikiugo kiu ni kirangenia na kiugo giki ni kianjohorire handu hanene muno tondu ni ndamenyire no ngorwo na maundu mothe maria mendekanaga ni mundu no maundu makwame ni ndamenyire biashara no hingure ria yagirire no ukorwo na capital yes no ukorwo na location njega no ukorwo ni uine na andu mangigura kirio ready bio na ithabu rirege hallelujah riu mandiko magatwira atiriri Jesu akiariria riu Simon Peter na hau niho riu ngwenda uthome ni ngwenda riri uthome wa muhari wa 4 na 5 we haya riu tuone ithabu ria Ngai hallelujah ithabu ria Ngai tuthie muhari wa kaigana tuthome 4 na 5 4 na 5 na arikia kwaria akira Simon atiriri twara gataru haria hariku no ni haria ti haha ni wamonirie haria hariku twara gataru haria hariku moikurukie neti mai-ini mutege thamaki niki formula ino yake irahutha uguo yes atio tutigo ikurukitie no niwe uroka gucenjia ithabu reke ngwire barothi mundu no akorwo na maundu maria mothe mendekanaga no haria ha equals age kindu tureta riri mugambo uyu waririe haha kiugo kia Ngai nikio gikuaga kirathimo kia mundu kiugo kia Ngai nikio gikuaga favor ya mundu kiugo kia Ngai nikio gikoragwo kina hinya wa mundu riu ndirenda nguonia atiriri andu acio o iria-ini riu magite no rio marutire thamaki tondu wa mugambo uyu wa Ngai tondu wa kiugo giki kia Jesu makiruta thamaki magicoka makiona neti citu itingihota gataru gaitu ni gaguthirira makiuga riri okai mututeithie ona moka tutaru twao tukianjia guthie thi ithabu ria Ngai riuka wega muno ithabu-ini riaku wonganiririe na kiugo kia Ngai ithabu riaku we maundu maria mothe wina mo tondu Jesu ndokire kumera atiriri ati kiria murabatara ti gataru gataru ni kega no nginya ukorwo nako no he kindu kingi hihi hari mugambo wa Ngai uragutongoria hihi hari kiugo kia Ngai urarugama nakio hari kiugo kia Ngai urarugamia kogu ona wina mibango ihana atia yes na indo iria ciothe ungibatara ona wina resources wina capital connections yes without the word of God he na andu ithabu rikura
na nikio ithabu ria Ngai rirekagio na kiugo kia Ngai ukauga atiriri it is written Ngai we niwe ugite ta riu twi haria hagiriire Ngai thamaki ici ciothe ne ciaku iria ne riaku twe thamaki umuthi riu ne kuga atiriri mundu wothe ungikorwo na maundu maria mothe marabatarania ithabu-ini ria mundu na ndari hari kindu kingi turabatara na ni kiugo kia Ngai na kiu nikio tukire kurekio umuthi tuge atiriri kiugo giki kia Ngai nikio gikuaga kirathima tondu Ngai akiariria Ibrahimu ni twathomire last week amwirire ni ngukurathima angiathire okou athiaga atari na kiugo kiu angiari murathime kiugo giki nikio kia mucenjagiria muturire Esau ni turamenya rugano rwake ati kirathimo atangiarekirie uguo mwana ucio gwetwo Jakubu nginya umuthi no angigiginyanaga no tondu hari kiugo kiaragia ithabu ria kiathi kureithia rikongerera ithabu ria kiathi kureithia rikongerera eke nguhe example ingi maandiko ni matwiraga uhoro wa Sara mutumia wa Ibrahimu maandiko magatwira atiriri Sara ariho na Sara na Ibrahimu ni mwana mendaga ondo Ibrahimu ni araririra Ngai akamwira atiriri Ngai ni ndo ici ciothe ungikiheri njage mundu kangaya ri kiu ndagita kirathimo oyo ndo ngwenda nguonie Sara na Ibrahimu mari nakio ni methaga mwana nikio moragia Ngai karikie ni methaga kio kiariho aya na ni turona riri Sara ni ari na ugereru tondu ni arera Ibrahimu ri rukiohe Ngai rukigerie maundu tukione koguo uge ni ari naguo no bado he ithabu riagaga na ithabu riu nirio Ibrahimu haha oka kunyita athuri ugeni ri niho mamwirire mwaka ukete ihinda ta riri ugakorwo wina mwana niki magite hindi yo no kiugo kia Ngai mwaka ukite ihinda ta riri no muthe niguo tukira kwira mundu mwaka ukite ihinda ta riri kio giaku wira ucio maundu macio koretwo gika he undu Ngai agwika ihoya-ini riu tondu muthe tukira kwaria kiugo kia Ngai kiugo giki kiracenjia maundu mundu kwagite akauma na thamaki iramomora kiria neti ati narikia kwaria akira Simon atiriri twara gataru haria hariku muikurukie neti mai-ini mutege thamaki koguo kiugo kiaria kana Kristo aria ni uguo au ne kurikia so without God your formula will never work muno angiko kwaza wi mwite angiko hari urenda Ngai na bata no ndu ucio ithabu riu ritingiraga andu ange mundu ugeragia kaundu haria gagathie koguo Kristo arabatara kwaria nigetha ahure muhuri ithabu riaku umire tondu twarora atiriri nawe niki kiagite angiko mari na maundu mothe ri angiko mari na ugiri angiko citiari iguta ri tondu andu ange maga irathimo ni uguta ena kira kindu no ndaguthiria-ini mundu ungi akwaga tondu ndari na indo iria ciagiriire arenda wira no haria harendwa degree ndari oguo undu ucio no muhingire murango no mundu ithabu riake arikite rikaingira ri akwaga maumirira niki au neho turauga atiriri ni ithabu ria Ngai na ithabu ria Ngai ririkagio ni kiugo kia Ngai na kiu nikio kiugo andu a Ngai ati no tugerie maundu mothe no andu a Ngai werute kwinyitira kiugo no gathi nakio tondu kiugo kiu nikio gigucenjia maundu he undu utagacagira nginya Ngai akuringa muhuri na kiugo gia favor he undu ungigerio turi ugeragia nginya mundu umwe hindi mwaga akakwire rathimo kiugo kiu Ngai gicenjia maundu undu tuire ugeragio karigwo mari kadokire jangwani kadokire weru-ini kiugo kia Ngai nikio gituthuraga ithima weru-ini nikio Hagai arerwo tarora kiugo kiu tutarora mai makauma iria-ini makauma weru-ini ciana cia Israeli ni cia kinya iria-ini itune irio riri matingethi mbere matingethie thutha Ngai akera Musa atiriri niki ndwe muti nduigirire njire kiri haha wamakia tondu riri igo ciothe tukiendia project ri na Alfred ri
tungĩũka tũirige rĩ yes na twĩkĩre bacon na twĩkĩre farari tucoka tugetha ndungata ya Ngai ĩgoke gaita maguta. Hallelujah. Ĩyo nĩyo thiri. Ĩyo nĩyo thiri. Yes. Ngai we mwenyewe arugorie. Ekĩra mũhũri haha nĩho. Favor arekie. Wega wake arekie. Maitho ahingũre andũ. Tondũ tikuga tondũ twĩna maitho nĩ andũ othe monaga. Andũ no matũre makũhetũkaga. Ta rĩu ngũria atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ya Esther rĩ, maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ kwarehirwo athuri nĩguo mũthamaki rĩu nĩ arenda mũtumia. Nĩ maingata Vashti. Rĩu nĩ arenda mũtumia. Ũkĩrehwo tũirĩtu tuothe tũthirange. Nĩkĩ gĩatũmire Esther tondũ othe marĩ virgins rĩ, nĩkĩ gĩatũmire Esther arũgame? Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithabu-inĩ rĩa mũndũ virginity nĩ kĩndũ kĩa goro. No onayo hatarĩ Ngai, ma no ũtũre werũ-inĩ. Tondũ Esther maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, nake akĩgĩa na favor. Nĩkĩ? Tondũ nake Mũrdekai marĩ iru-inĩ makĩmũhoera agĩtuĩka queen nĩ ũndũ tu harĩ na kiugo kĩa mũtindĩkaga handũ. Andũ a Ngai hena ithabu rĩtaingagĩra. Nginya mũgambo, nginya kiugo kĩa Ngai kĩingĩre ithabu-inĩ rĩaku. Ti ũge witũ. Ti gũthiĩ thukuru tu. Ti kwanjia biacara tu. Ti gwĩka maũndũ. Ndũĩ tũkĩra tũbundithania kiugo. Atĩ ũgathiĩ bengi, ũkoya rũni. Ũgũkũiga biacara. Ũgacoka ũkamĩgemia wega. Acoka ũiga andũ megũgĩũka. Marakĩnyona ndĩrahingũrire. Ithabu rĩa mũndũ. Megũkĩra kũnyona nĩ kĩna bara ĩ haha. Ndĩrakĩigire barabara-inĩ. Ona ng'ania makĩnjũĩ. Coka ona ng'ania hetũkĩte arutĩte kĩndũ. Ta kĩu ũrendia hangĩ. Ũkambia kũmũmena na mistake ti yake. Ndona kuruhania Ngai. Oke ahũre mũhũri. Wambie nake. Wera hũthĩri ithabu rĩaku. Ithabu rĩaku rĩgakũgũithia. Ũkĩanjia mũkawa. Neighbor agoka ta rĩu niĩ ndirĩ mũrata waku. Ngoka ngaingĩra ha neighbor ngagũra cabaci ngiuma ngagũkora nja tũkaria ngĩmĩrĩaga. No nawe wĩna mũkawa na thĩna tini. Tũtigage kũigagĩrĩra andũ rĩmwe. Thĩna ona rĩmwe ndũkorwo wĩ andũ. He ithabu tũkoragwo tũgwĩte. No wamenya nĩkĩ? Mũndũ na muonere wake nĩagaga ithabu rĩa Ngai. Nĩagaga bata wa kiugo. Nĩagaga kuona atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ Ngai angĩnjĩkĩra. Mũndũ nĩonaga atĩ, rĩu tondũ ndĩna maũndũ marĩa mothe ingĩbatara rĩ, nĩkĩ kĩngĩ kĩngĩcenjia? Mũndũ wa Ngai, ithabu rĩa Ngai. Ithabu rĩa Ngai. Mũgambo ũcio wa Ngai, kiugo kĩu kĩa Jesũ nĩkĩo gĩatũmire andũ aya neti ciao ikĩremwo kũruta thamaki iria-inĩ rĩrĩa magĩte ona ĩmwe. Tareke tũmacokere vasi ĩno tũkĩrĩkia. Luka 5 nĩyo twathoma. Nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo nĩ hĩndĩ ĩngĩra ta mũndũ ũgwĩtwo Felicity Medi rĩ, akorwo na saruni arĩ wendani. Amenye atĩ ithabu rĩa Ngai hatarĩ. No onage andũ magĩkĩndwo nĩ arata aku no tu aramakĩnda. Magoka mathereta mũno. Magakũgeithia makĩndwo. Ikwaro atĩa Feli, mambo. Karigwo atĩrĩrĩ hani na ndũĩ maruma. Kamũtamenyaga nĩ ngĩndaga njuĩ. Nĩrĩa mũria akoragwo ha makwĩra nĩ twamenya hai akoragwo ha. Pole. Anyway. Luka 5 kamwariki ĩmwe. Hallelujah. Na rĩrĩ mũthenya ũmwe Jesũ arũngiĩ hũgũrũ-inĩ cia iria rĩa Genesareti, nakĩo kĩrĩndĩ kĩa andũ aingĩ nĩ kĩahatĩkanaga kĩmũkuhĩrĩirie nĩguo gĩthikĩrĩrie ũhoro wa Ngai. Nake akĩona tũtarũ twĩrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩu tũtigĩtwo ho. Imagine matigĩte. Marĩkanĩtie mageririe gũtega gũkĩrema magĩtiga tũtarũ. Ona inyuĩ mwenda rĩ tũhũthĩre na nĩkĩo Jesũ arahoya gatarũ arũgame agĩbundithia akamane gatakĩrĩ na wĩra. Ona inyuĩ tegai. Gatarakĩndeithia. Na inyuĩ mwe kũu. Can you imagine? Yes. Atĩ nake akĩona tũtarũ twĩrĩ twĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩu tũtigĩtwo ho nĩ ategia thamaki arĩa mathambagia neti ciao cia gũtega. Mathambagia neti mainũkia. Kana magaciendia itakĩrĩ na bata. Agĩtonya gatarũ kamwe rĩu nĩ Jesũ. Nako karĩ ga Simoni. Akĩmũthaitha gatonya tonyi. Imagine nĩ Jesũ ũragũthaitha. Ũgĩkuire ngoro. Gatonya tonyi. Gatonya tonyi maĩ-inĩ kehere hũgũrũrũ-inĩ. Agĩcoka agĩikara thĩ akĩambĩrĩria kũruta andũ ũhoro
ari gataru-ini kau andũ mabataraga kiugo kĩa Ngai mamenye ũrĩa formula Ngai ũrutaga wĩra no ithabu amareheire na arĩkia kwaria akĩra Simoni atirĩrĩ twara gataru harĩa koguo ambĩte kũ make sure mahũne kiugo tondũ ũtarĩ na revelation ya kiugo nĩ ũguo ona ũngĩiga a multi-millionaire business you will go broke completely na nĩguo tuona hau ti ũgĩ ti mbeca ti kĩ tondũ arakiuga atĩrĩrĩ na arĩkia kwaria akĩra Simon akĩmũtigĩra Simon ena Simon ena revelation njiganu mũndũ akĩra Simon atĩrĩrĩ twara gataru harĩa hariku mũikũrũkĩrie neti maĩ-inĩ mũtege thamaki mũtege thamaki ciaha atũrĩgĩ tũgĩtega nĩkuo maraire marĩ harĩa hagĩrĩire lakini bado ona kwabataranagia Kristo kana kwabataranagia kiugo kĩa Ngai nĩgetha mone thamaki na maitho tũmatiacionete matiacionete nake Simon akĩmũcokeria atĩrĩrĩ mwathi witũ tũrutĩte wĩra mũritũ ũtukũ wothe na tũtinanyita kĩndũ ona kĩ igue tũtirĩ igũta nĩ tũrokire wĩra tũraire kuo na angĩkorwo maraire kuo nĩ kuuga mathiĩte mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ no tondũ nĩ woiga ũguo-rĩ nĩ ngũigũrũkia neti marĩkia gwĩka ũguo makĩnyita thamaki nyingĩ mũno nginya neti ciao ikĩambĩrĩria gũtuĩka nĩ ũndũ ũcio taigua rĩu gũtuĩka kĩrathimo hau tarĩkia hau nĩ ũndũ ũcio makĩheneria arĩa marutithanagia wĩra nao arĩa marĩ gataru-inĩ kau kangĩ moke mamateithie nao magĩũka makĩiyũria tũtarũ tweri o nginya tũkĩambĩrĩria gũtonyerera maĩ-inĩ ithabu rĩa Ngai rĩaingĩra towe ũtongaga ũka wĩre your brother ũka wĩre neighbor toka ũgeria kaũndũ haha ũka niĩ ndingĩendia cuma na nyenjia mabati ũka wendia mabati ndingĩendia mĩgũnda na nyendia ũka iga kĩrĩa harĩa ũka tondũ mũgambo nĩ wari rĩu tũkauga atĩrĩrĩ mũgambo wa Ngai ũkuaga hinya kiugo kĩa Ngai gĩkuaga hinya wa Ngai kiugo kĩa Ngai gĩkuaga ũũgĩ wa Ngai atĩ ndũkũgeria na gũkũ ũkũgeria harĩa ũũgĩ wa Ngai kiugo kĩa Ngai gĩkuaga irathimo cia Ngai kũgeria ũndũ ũtarĩ na kĩrathimo nĩ ũkũgiĩka nĩ ũgũkũnja neti ta andũ aya nĩwona rĩu hau twauga nake Simon rĩu magĩikũrũkia neti magĩathĩkĩra mũgambo ũcio hau nĩho tũkambĩrĩria we ũtarĩ na Ngai ona woe rũni ona ũteithio nĩ arata rĩu nĩ ithabu rĩaku hesabu yako na hesabu ya Mungu ni tofauti kabisa wewe fanya hesabu yako kabisa ng'ang'ana tu lakini bila hesabu ya Mungu pale kwa Ezekiel hakuna kitu lakini Mungu akiingia tu just a minute akuja na hesabu yake wako unashindwa yani hiyo hasara yote nimeenda hii mwaka mzima nilihitaji tu Mungu I thought I'm powerful enough I thought I'm known nilifikiria niko na marafiki wananiamini kumbe bila Mungu hata marafiki hawakui convinced hawakuamini wĩciragia Jesu athiana it is written nĩ mwago ũkĩruta wĩra mũru mũno wa gũtinda ũgĩcenjia mahiga kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩrĩkagia ithabu rĩa mũndũ hau nĩho ngwenda tũnyite na rĩu tondũ nĩ twari ũhoro wa kiugo ngwenda tũrekereria andũ aya kiugo mũndũ nĩ atwĩrorera arĩ harĩa hagĩrĩire nĩ ekĩrire data rĩu nakĩo Ngai kiugo gĩkĩ o nginya kĩmũcenjerie mũtũrĩre na ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ tondũ twaragia ta Kristo tondũ nĩwe watũtũmire ona ithuĩ twaria twauga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kũhetũkĩra hinya wa Roho Mũtheru ũyũ wariũkirie Kristo ihinda ta rĩrĩ mwaka ũkĩte andĩka handũ nĩ ũgakorwo na kĩu ũtũire ũhoyaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu angĩkorwo nĩ mwana andĩka handũ ihinda ta rĩrĩ mwaka ũkĩte angĩkorwo nĩ wĩra ihinda ta rĩrĩ mwaka ũkĩte angĩkorwo nĩ kĩrathimo ihinda ta rĩrĩ mwaka ũkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen toe Jehova Ngai nĩ twaigua kiugo gĩaku
Twauga kiugo gĩaku nĩ gĩcenjagia maũndũ. Kiugo gĩaku nĩkĩo kĩũmbaga. Ona kũngĩkorwo kĩrĩa tũrabatara gũtirĩ. Jehova Ngai, hinya wa kũmba, hinya wa kwaria kiugo gĩcenjie maũndũ, hinya wa kwaria biacara-inĩ citũ cicenjie ciagĩre, hinya wa kwaria Jehova Ngai kiugo gĩaku ngĩrekererio mũthĩ maũndũ maitũ nĩ macenjia. Favor yaku nĩ twamĩamũkĩra, irathimo ciaku nĩ twaciamũkĩra. We warĩirie Sara mena Ibrahimu ũkĩmera mwaka ũkĩte ihinda ta rĩrĩ nĩ mũgakorwo mũrĩ na mwana. Na rĩu twaria kũhetũkĩra hinya wa kiugo gĩaku Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, rĩtwa rĩrĩa rĩkĩrĩte mothe, rĩtwa rĩrĩa rĩambararĩtio gũkĩra mothe, kũhetũkĩra hinya wa Roho Mũtheru, hinya ũyũ wariũkirie Kristo. Ona ithuĩ Jehova Ngai twarekereria kiugo gĩaku mĩtũrĩre-inĩ itũ, twaria favor, twaria gwĩtĩkĩrĩka, twaria gũtherema, twaria ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai we ũrutaga mũthĩni kĩara-inĩ, mũndũ wothe ũngĩkorwo nĩ akoretwo agĩkũrĩrĩra, Jehova Ngai nĩ ũndũ wa biacara yake, Jehova Ngai nĩ ũndũ wa family yake, Jehova Ngai nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wake, ona kana ũgima mwega wa mwĩrĩ, Jehova Ngai ndakũrĩrĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ, ĩtĩkĩra wĩigue kĩrĩro gĩake, ĩtĩkĩra wĩigue Jehova Ngai mathaithana make, ĩtĩkĩra ũcũthĩrĩrie merirĩria ma ngoro yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ no akorwo arĩ mũrwaru, athiĩ thibitarĩ iria njega, anyue ndawa iria ciothe ciagĩrĩire, no bado Jehova Ngai ũmũthĩ twaria kiugo gĩaku kĩrĩa kĩhonanagia, ũmũthĩ twarekereria hinya wa kiugo gĩkĩ. Mũndũ wothe ũngĩkorwo agĩtwĩrorera atakũigua wega Jehova Ngai, Ngai we ũhonanagia, ĩtĩkĩra ũmũhonie rĩu. Na angĩkorwo harĩ ogani ĩmwe rarehe thĩna, hinya wa kũmba Ngai ũrĩa moko-inĩ maku, rĩu ndarekereria hinya wa ũhonio kuma mũtwe nginya magũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũyũ ũkoretwo na thĩna wa mahĩndĩ, Jehova Ngai kuma mũtwe nginya magũrũ nĩ ndarekereria ũhonio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũyũ ũgeretie maũndũ mothe, ithabu rĩake nĩ rĩega, ararigwo nĩ kĩĩ gĩathũkire, ararigwo nĩ kĩĩ gĩathire na mbere. Rĩu Jehova Ngai gĩtĩkĩre ũrekererie mũgambo mwerũ, mũgambo wa gwĩtĩkĩrĩka, mũgambo wa gũtherema, mũgambo wa gũtũra, mũgambo wa maũndũ kwagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai ndaria ta ndungata yaku, mũndũ wothe ũgũtwĩrorera, mũndũ wothe ũratwĩrorera, mũndũ wothe ũrĩ rungu rwa mũgambo ũyũ, Jehova Ngai mwaka ũkĩte ihinda ta rĩrĩ, reke akarũgamia kĩama kĩmwe auge atĩrĩrĩ, Jehova Ngai niĩ nĩ ndarĩ na gatarũ, nĩ ndarĩ iria-inĩ, nĩ ndarĩ na neti, nĩ ndarĩ na ũgĩ, nĩ ndarĩ na kĩo, no rĩrĩa kiugo gĩaku kĩaririo Jehova Ngai nĩ gĩacenjirie maũndũ. Ĩtĩkĩra ũcenjie maũndũ, ĩtĩkĩra ũgarũre maũndũ, ĩtĩkĩra uge atĩrĩrĩ, Jehova Ngai favor yaku nĩyo ĩgũthamakĩra andũ aya, mahingũrĩre mĩrango, mahingũrĩre mĩrango na ya fedha, mĩrango ya thahabu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona Barũthi na timu yake, Jehova Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũhunjie kiugo gĩkĩ kuma ũmũthĩ na family ciao, tũro marathimaga, tũro mambararagia, tũro mararagĩria Jehova Ngai. Kũngĩgokĩra mũgambo ũngĩ wa kũmarehera thĩna, wa kũmokĩrĩra, Jehova Ngai ũkaũkiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya na ũhoti ona ũmũthĩ irĩ moko-inĩ maku, ĩtĩkĩra ũthamake, ĩtĩkĩra ũthamake, ĩtĩkĩra ũthamake, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you so much. Asante sana. Caro Francisco, thank you. Medi Felicity, asante. Mudogo ito Shiroin Making kina Penina Irongo, Teri Nyakanyaka, asanteni sana. Pastor Ananias Maina. Thank you. Domeli nyigi. Michael Miricho, asante. Mudogo ito Tabe ndakuona. Thank you muno makiria Terry na aria giothe. Gukuhe namba ya Dr. Njoroge kana Pastor Njoroge nigetha ũngĩkĩaria nake kana mũkundia tũmaĩ no wega 07 15 0715 569 448 yana namba ya Dr. Njoroge. Newe motokati tomdenya 0715 569 448. Ano analiye nake mahinda mangĩ oro mothe. Oh yes.
Seattle Videography thegio mono makiria. Asante sana. Alfred, karibu sana. Hey, my brother. Good to see you. Good to see you too. Saidia na haka. Acha nikupatie hii. Unajua hata ukiongea bila hii ni kama kufanya kazi bila hiyo neno yenye tunasema. Unaweza kuwa ndio unaongea ukweli. Ndio uko na maneno mingi unaongea ya kusaidia watu. Lakini hawasikii. Inaweza kuwa shamba ni genuine, iko na title lakini hawasikii. Karibu sana. Asante sana. Salimia wa Kenya. Happy today is Wednesday. To everyone who's watching, if you're waking up, if you are just going to work, we wish you very well. We are here with my brother and doctor. Receive our greetings. Yes. Very good. How have you been? Nimekuwa poa. Here and there and really thankful. All right. Yes. That's good. Umesikia kuhusu hesabu ya Mungu? Hesabu hakuna njia ingine. Yeah. Hiyo that's the main one. That's everything. That is the only thing, I think. Game changer. That's the only thing. Is the only game changer. Only thing. Yeah. Wow. So karibisha watu hapa kwanza. Karibuni sana hapa Nakala Gardens. Nakala Gardens is your home, is your inheritance. Is a place where your generations are going to live in. Is a place where in the next few years you'll have invested in a place that you'll never have to regret. Unlike other places that, of course, land is sold everywhere, in Nakala Gardens, 3 to 4 kilometers to Mombasa Road or the Konza City is a place when you invest, you've gotten yourself a very nice place. Okay. Yes. Good. Jathakaria gwariria na gikuo nigetha unyite uriiga. Tariga twiriri. Twi thiini wa Konza na he kindu kimwe nderuta. Andu makoretwo makigithia na ithuĩ, nĩ andu makoretwo mena wĩtĩkio mũno makĩria. Na nĩ ngwenda gũcokia ngatho nginya kũrĩ andũ arĩa maragũrire kũrĩa Eliezer Gardens. Tondũ part of watu wenye wamenunua Eliezer Gardens wametujoin hapa Nakala Gardens. Wengine wao wametujoin hii wiki. Sababu niliwaambia kama ulinunua Nakala Gardens, wewe ongea na mimi. Waliongea na mimi na wakaingia hapa. Lakini siri ni hata kama waliongea na mimi, walikuwa wameongea na mwenye hesabu. Huyo sasa tumeambiwa. Because unaweza ongea na mimi na hujaongea na mwenye hesabu, nitakosa kukusikiza. Ndamũrire haha ngĩmwĩra akorwo nĩ wigithĩtie project yo yothe kuma Konza 1, Konza 2, Pinnacle, Sinai, Zion, Thayo, Eliezeri, talk to me. Tondũ kwaya gũkorwo ndĩ na kaũndũ kega mũno ingĩkwĩra karĩa gũtũma ũgwatĩre gaburoti gũkũ. Tondũ nĩ njũĩ this the project area ya raithi muno tuko tukiendia ya kurikiriria. Sidhani kuna project nyingine itakuwa cheaper than this. No. This is our last cheapest project, Regina. That's for a fact. Na by the way, Regina, acha nikuambie, sikatai uko Zion, but this is our last cheaper project. So if you can be able to put something, if you can be able to secure something. But if you realize, the project, ilikuwa ni kushukuru. It was a thanksgiving. Ilikuwa tu ya kukushukuru tu. Kusema tu yani, these people have worked with us. When wamenunua triple, double, everywhere. Wamenunua kutoka hizo safari zote mpaka Kitengela. So unajua, it's almost at the running cost. Kulipe stamp duty, produce title, ulete mtu site, utengeneze fence, ukate barabara. It was going almost like, kusema hawa ni watu wetu. Majority of them. Even right now, wale wameshanunua almost karibu kumaliza. Majority of them ni wale walisema, okay, yeah, lazima nichukue. Hii shamba iko pali pazuri sana. In a very good place. Miaka kidogo, tutarudi hapa. Na mimi nataka niwapee siri. Na mimi sitarudi kuwapea siri kila siku. Mimi Blessed Lucy, mimi nikisha kupea siri, wewe ujipange. Kama umeinvest na sisi na ungetaka kununua Nakala Gardens, our most cheap project, sababu tukitoka kwa hii ya 495, hakuna ingine utasikia 495 tukiuza hapa Konza. This is the only time you can come to my inbox and tell me, Farodhi, hebu uliza hiyo statement ulikuwa unataka kusema. Juu mimi kwa sababu tukitoka hapa, na najua ni vizuri tukuambie ukweli, Konza is growing very fast. Actually most of the land companies hawapati shamba huku Konza. Wanashindwa watanunua waiuze pesa ngapi. Sisi tunakuambia
ino niyo project ito ya mwisho kwendia bei guku kwanza. Na ni wega muno by the way turakwira ugu nigetha uhote gwibanga. Jumista kifike makati utuambie Farodhi haukutuambia and you had all the time to alert us. Na niye jokerie ngatho ari othe ndirerire wiki ino na maragura. Tondu wone no yathira anything below 1 million itakuwa na kudanganya. I would be lying. This is a piece of cake. A piece of cake. Kale kamwisho. Everybody. Ushasikia kwa party kila sahani inapita hivi. Kale kamwisho. Inapita hivi. Afadhali uniambie Farodhi, sikiza, nataka tufanye hivi na hivi na hivi na hivi, juu sitaki kupitwa na hiyo. Because I know there are people who will regret kukosa kununua konza. Na turunidira menya haria turorete. Na nejue kiria gikonza sete thiini. Na nejue haria bururi urorete. Hii kikupita hii na Kala Gardens. Kama umenunua from Konza 1 hadi Zion na ungetaka kuingia na Kala Gardens, you are part of us. Nitakusikiza. Niguguthikiriria. Na hari kindu ingikwira na nguteithie gitume wingire guku na Kala Gardens, ona utareciretie no wingire. Chukuna watu walinunua Konza 1 na hawakununua Konza 2 ama 3 ama 4 ama whichever. Lakini wangetaka kuingia hapa. Na wamekuwa wakishindwa sasa. What do I do? And I'm happy kwa wale watu wa Nakala nimeongea na wao. Na tayari walitusikiza last week na wakaingia hapa. I'm happy. Tondu mareke ngwire kaboti guokirihaga. Gukiraga thire. Na wega you buy and wait. Don't wait and buy. Kwa sababu tukitoka hapa tuvuke ile tunasema ya 2 million, which is not just 2 million, 2 million plus. Vizuri niseme hivyo. Not just 2 million, it's 2 million plus. Toigira hau nejo ni ukajira Farodhi. Ile na Kala Gardens. Mwenda kusema ilisha kabisa. Ndirakwira ugu nigetha nguhe thiri. Tondu na Kala Gardens ri no iguthira. Na in fact tuthiete muno. Ona ndiko kwa tukinyete ku. Wewe itisha tu map utaona mahali tuko. Sasa hata hatutaji tumefika wapi. Hatutaki kukuogopesha. Nuni tondu nijue tu mwisho wa mweri. If you can be able to secure a deposit. Mama magaka ka 495. Uyo no kurunika mwekana tuwiri. Ipo siku. Na tuone tuerwa next year ihinda tariri. You shall testify. What are you going to testify? Ni sawa umekuwa ukitumia formula yako. Umekuwa ukitumia hesabu yako. Sasa anza kutumia hesabu ya Mungu. Now call God. Mwambie kuna kitu Farodhi anajaribu kuelezea na haitoki. Ongea na Mungu vizuri. Kuja inbox yangu. Nikuambie ni nini hiyo nataka kukusaidia. You want something here. Because I will not mention here or there. I'm not going to mention. But if you come to my inbox, I will give you a simple formula on how to pay this plot. Sababu singetaka, najua nimekuuzia za 1 million, za 900, nimekuuzia za 1.4, huku Konza. Lakini hii ya 495, ndigeterera thio uguo, njage kukuiyera thiri. Na najua he thiri ingekuiyera. Si you run to my inbox. Mimi nikusaidie. Ujukage Farodhi ni wekire kane kuuteithia. Kuna madam niliongea na yeye leo, rafiki yangu Rose. Namjua sana. Na nikamwambia Rose, unaweza fikiria ati juu uko na deni yetu Eliezeri ati hatutakusikiza. But sometimes ni vizuri kuongea sababu hii ikitoka iishe. Nani anajua kama kesho Mungu atakupea za Eliezeri ulipe zote, uanze kuuliza kama Nakala kulibakia. Nikwambia si ungekelea deposit sasa kumalizia ungemalizia. Rimwe ni wega gwikaga maundu he mundu jeria ni wega utuga kilimo kia ritekio. You just do something. Ni kama unajua utapata pesa kesho na haujui. Yeah, learn to trust God hata kama hauoni dalili. Bora unatumia hesabu yake. Always consult God and use his formula. And then shusha nyavu. That is it. Shusha nyavu. Umejaribu tena. Shusha hata kama ulijaribu, shusha nyavu. Walikuwa tayari wamekufa moyo. Mpaka wamezieka, walikuwa wanaosha nini? Hizo nyavu zao. Wanaelekea taroto mato igete hadu. Yesu akamwambia chukua ile. Ndio itoke huku kwa nini? Iingize kwa maji. Alafu enda pale. Maybe that is the formula you needed. You just needed God. You trusted your own thinking. You trusted your friends. Lakini Mungu hataki hivyo. Just his own formula. Na mambo ifunguke. Unajua saa zingine hata
Mungu anangoja tu upige hiyo simu. Unajua haujui nitakwambia nini. Tamakado wekeri ya kukwira wahurira. Mbona kupatia namba yangu? Let me just give you my number. Na nishukuru wale wote wameingia hapa by faith. I've seen people doing wonders here. Mtu aliingia anakuwa Faruthi, mimi niko na deposit tu na sijui hizo zingine nitatoa wapi. Tunapata mtu analipa, unamuuliza kwani ulikuwa unanipima? Hapana, unajua nilitumainia Mungu. Alafu kuna kabiashara kametokea kengine, unajua nakuwa na kazi mbili. Mungu ameleta ya tatu. Nikasema, oh, okay. Kwa hivyo umeamini inatokeanga ingine. Bas. So 0798 008 008 hiyo ni yangu ya Alfred, ni 0706 00 2338 0706 00 2338. Nuona korwo ndurabangite kugura na Kara Gardens kana nduri wagura Konza, ino ya Fona Itabae ino nduramitiga na ngukuhe formula huthu muno wahurira thimo iria gutuma utuike convinced enough ati onoko wina thire witu. Unajua kuna mtu niliongea naye akona deni yetu ya projects mbili. Niambia za Faruthi seriously. Nikamwambia wewe sema uko na deni ni sawa, ina shida. But hii kiisha hata umaliza hiyo deni nitakutolea kama hii nyingine wapi? Hakutakuwa mahali nitakutolea. So the only easier way is salama. It is you start. When you commit to, you never know. Gutire mundu menyaga rucio rwake rukuite ki. Nobody knows. Kesho yake imebeba nini? Inaweza kuwa ni tamu zaidi. Alafu leo wewe ulijilimit. By the way, stop limiting yourself. Mimi ni wale watu nikienda kununua kitu mahali, sitakai kujua kama pesa itapatikana ama itapatikana. Mimi. Unaamini Mungu? Mimi naweza kuambia kwenda kupea pesa kesho na zui itatoka wapi? Alafu unaenda sasa unarudi kwa hesabu Mungu. Sasa sikiza. Hata ukijiuliza wale watu wote, let me tell you. The funniest thing nimeona tukiuza shamba, funniest is that even when we started the first project, nobody had planned to buy land. Yes. It's just by faith. Wali step in na akasema nimeanza. That is it. You don't have to worry. Nimeanza, and then now God just provides. And let me tell you faithfully, hakuna mtu amenunua less than 2 plots, 3 plots. That is it. Faithfully. Hawa watu hakuna rafiki yetu. Hawakuwa wanatujua, hatuko tunawajua. We became friends. Walikuwa wanafikiri tutakuwa hash kwao. Waulize, tunawapelekanga pole pole. Imagine unaogopa na uko na watu watakupeleka pole pole. Kasafari tu. Because we want you to own a piece of land in Kenya. Ndukana kiume rura otheri, ndukana kiume gafu otheri. Unajua? Hatutaki utoke huko, uje hapo uanze kuteseka na kuna kitu labda ulikuwa ungewekeza ukiwa huko. By the way, let me tell you, this payment plan, and I'm happy kwa sababu huyo Rose aliniambia, Faruthi, you are the one who made me buy my first plot in Kenya. I didn't know naweza invest Kenya. Sikufikiria kuna mtu anaweza kuja online na afanye niweze kununua kitu Kenya. Yes. Baba ya Eve alikuja kuchukua title. Oh, Eve bado wako? Jana. The father came to pick up the title. Oh, okay. Akaniambia, nimefurahi nimepata hii title. Unajua, Kamaki ilikuwa inauzwa kama bei ya mkate. Sasa ipatikani. Unajua hivi venye nilimsukuma? Kamaki. Sababu mzai wake ni wale wa kitambo. Kamaki ilikuwa inauzwa kama mkate. 20 bob, 30 bob. Sasa ni kama inauzwa kama bei ya gari. You can't afford. It's fine, normal. But you see, it's time. Unaona, even when God says, teach me to number the days of my life, it's even time to invest and when to invest. If you delay kidogo, siku zinaenda na you cannot go back to 2017. Even 2017, this land was not costing the same. That is it. 2017 is not very far. 2017 hizi shamba zilikuwa zina cost the same. 2017 hizi shamba zilikuwa ni ungepata hata plot na 20,000. But you can't now. You won't be. So and we are talking of a difference of less than 10 years. Less than 2017, you could have Konza was subdivided around that time. Plots, even 10 acres was very cheap. Watu kama sasa ni watu wa Amerika easy wangetumeuza easy. If you were selling 10 acres that time 2017, 10
tungeuza zote kila mtu angepata yake tena. Everybody would have 10 acres over here. 2017. Sasa unaona sasa hii tunasalimiwa tu hapa. Unaona watu wanapita hapa. Na usisahau kuna watu tu bado walikuwa wanaona zikiuzwa hivyo na hawanunui. Unajua one thing, watu wengi hizi shamba hazikuwa na title that time. Zilikuwa ni allotment. But unajua uoga nini, people didn't believe or nini, unaona ndapoteza. But the people who are bold and they trust and they know the history. Wekelea. One of my friends alikuwa na 13 of them. 13 that time. So it's just faith. 13 kujituma. 2014, 2015, 13. We. Aya. So it is that simple. Hesabu ni ya Mungu. Ukitumia hesabu yako, you will never buy a single plot. It doesn't work. It won't work. It will never work. Tumejaribu kutumia hesabu zetu, zimeshindikana. Na unajua hao wanafunzi wa Yesu walikuwa kazi. Si ati hawakuwa kazi. Walikuwa na equipments. Na walilala job. So unaweza lala kazini na asubuhi ukose kitu. Unaweza shinda kibarua. Unashindwa zinaendaga wapi? Unashindwa wengine, mbona wengine wanatokea wamebeba na sisi tumekuwa tu the same nini. So what I mean is with God kulipewa plot ni haraka. Na unajua ukiwa na Mungu hata ndio unasikianga nia ya kuanzisha kitu. Those people who are using their own formula, hata hiyo pesa ya deposit anaona ni kama kutupa anatupa. Lakini yule anatumia formula ya Mungu anaona nikiekelea deposit hiyo by within 4-5 months nitakuwa nimemaliza. That is how God works. Na tunajua mwe na interest na mwe na wedo. Alfred aje nikwambia watu wako na interest na wako na ile wanatamani. Na mimi nawafanyia ikuwe rahisi zaidi. Akorwo ni ukwenda na Kara Gardens. Na vio we haha na ni wedo guthura kugura na Kara Gardens. Todo thogoro cio turendia naguo wona twani na project please forget about that price again. Akorwo vio ina mani wenda kuingira guku. Just come to my inbox uniambia Farodhi, me I am so much willing to be here. Na muno kwa jokoro wanagora project hizo ingi shito. Unajua na Alfred, the reason I story nasema hivyo, unaona wale watu wameinvest na sisi kwa hizo projects zingine. I want to give them a first priority. Because wamewalk na sisi. I'm giving them first priority. Lakini hata kama wewe ni mgeni, there is no problem, just talk to me. Sitakosa vile nitakusaidia. But kama umekuwa ukiinvest na sisi since Konza 1 hadi saa hizi, I am giving you a first priority to be part of us. Na ndikurigwo ria gugubanga, ndikurigwo ria guguteithia wigire na Kara Gardens. One thing you should know that na Kara Gardens nuna ni njirige tugekira gate, barabara imekatwa, beacons zimewekwa, everything, title zote ziko kwa ofisi. So kazi kwako. 0798 008 008 0798 008 008 ama 0706 002338. Niko kwiro kiugo kimwe. Wona wahuthira ithabu ria Ngai handu hane hahuthu. Wahuthira ithabu riaku handu hane haritu. Reke tuhuthire ithabu ria Ngai. Tondu formula yo twaheo ya Ngai. Korwo arutwo ni mamenyete matingietete mathaa macio mothe. Ni twanangite ihinda inene muno makiri miturire-ini itu ni kuhuthira mathabu maitu. No tuhuthire ithabu ria Ngai, we have the solution with us. God bless you so much. Mimi sitaki kuongeza kitu kingine. Wewe just come to my inbox. We talk. Rekeli hao. Thank you. Hallelujah.